Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩ na indo nyingĩ cia kũgucĩrĩria agendi kuma kũrĩ mũtambũrũko wa ũruru wa mũcere wa Mwea, mũtitũ wa Mount Kenya, ũtwarithia wa tũtarũ mwena wa Thagana, ndurumo hamwe na macani na kahũa. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgendi kaunti-inĩ ĩno, mũbango ũrĩa augĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩire harĩ kũũkinyanĩria. This year's theme, Tourism, Wildlife, and Meetings, Incentive, Conferences, and Exhibition, reminds us that independence is not only political, but also economic. It is about managing our resources and telling our own story and reaping the benefits of our own wealth. Kirinyaga is blessed with rich soils, breathtaking landscapes, mighty rivers, waterfalls, and the iconic Mount Kenya forest. These are not just natural treasures. They are the foundation of our prosperity. From the world-renowned Mwea Pishori rice fields, purple tea from Kangaita, and our globally respected Arabica coffee, and our rice, to aquaculture at Sagana and the ornamental fish farming, Kirinyaga is a hub of agricultural excellence and tourism potential. Waiguru agĩikia rĩtana kũrĩ mbunge ya Kirinyaga kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa ũgendi wa mwaka wa 2045 nĩguo kũhotithia gũkinyanĩrio kwa muoroto ũyũ. Beyond farms, Kirinyaga is an adventure and cultural destination blessed with strategic natural treasures that make Kirinyaga a natural tourism corridor. Ideal for day trips, weekend getaways, and ecotourism circuits for local, regional, and international visitors. Nĩ ũndũ ũrĩa spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwarĩrio mwaka ũkĩte. Once we resume in February, hiyo bill ya kuhakikisha we promote Kirinyaga as a tourist and wildlife destination tutaweza kuipitisha. Ndio hii Ndarasha ya Ngai, Sagana water sporting activities, mahali kama Thiba Dam tulikuwa tunaongea siku nyingine na Her Excellency tukiwa no twende kuonaga yacht kindu ta gĩtagwo jet skis, andu mahote tuhote beside kurima na damu ĩyo ya Mwea iweze kuwa a tourism and a recreation activities. Waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana ĩrĩa ĩkirie kũrĩkĩrĩra ĩgĩtanywo gũkorwo ĩgĩthondeka mawĩra makĩria kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.